Maya nĩ marima marĩa matigĩtwo marĩ ũtheri mĩgũnda-inĩ ya aikari a itũra rĩa Mĩciri mwena wa Ruai kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ gĩkundi kĩa andũ matoĩkaine arĩa marenja kwara ici mũgarũ na watho. Nĩ mĩgũnda wenyewe mageria gũka kũhurana arĩa menjaga mũcongo gũkũ rĩ nĩ maremirwo nĩ mbara ĩyo. Twamĩcokeria kambuni rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩetĩkĩrire gũteithia shareholder ũyũ tondũ already yo yenyewe nĩyo yarĩ na mũradi ũcio. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũruta mawoni mao kũrĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA, aikari aya nĩ matetete nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ marima maya gũtigwo marĩ ũtheri. Tarĩu no tũraria ũhoro wa ĩno andũ mahota gwĩciria nĩno hena ĩrĩa nene mũno haha ina hakuhĩ eka ta 20 haya harĩ ĩngĩ nayo ĩna gũkũ ĩna ta 30 rĩu nĩ gwĩciria nĩ wega maũndũ mambĩrĩrie kũmũrĩkwo. Amwe a aikari aya nĩ maugĩte manaruta mĩĩrĩ ya andũ ĩtetwo kwara-inĩ ici na kũhonokia amwe arĩa manyitĩtwo mĩgwate mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio ũhagũku wa ũgitĩri. Watu walikuwa wanakuja wanakosana, watu wanakuja kutupa pande hii. Sasa kile mimi nilikuwa nawaokoa. Example kama watu wa motorbike. Pande kuna wengine waliwawa. Huyu saa 8 ya usiku huyu naye alikuwa ametoka Githurai. Akikuja kutupa kwa heshima. Oho ni matetete ni kihera kĩũru kĩrĩa kiumanaga na gĩko kĩrĩa gĩteagwo mwena ũyũ arĩ hamwe na gĩko gĩa thibitarĩ. Hata watu wa hospitali wanakujanga wanadump hizo syringes, tuvitu tu cotton wool huko. Na sasa huwezi jua kama atadump hata mtu. Mũikari ũmwe ũrĩa mũgũnda wake wenjetwo irima arĩa makĩria ma fiti 100 mũgarũ na watho nĩ ũrĩtie thirikari cia kaunti itume mainjinia kuo nĩguo mathũrime na macoke mathondeke mĩgũnda ĩno ũrĩa ĩngĩikarwo nĩ andũ. Rĩu nandigagwo mũgũnda ũcio na ingĩka atĩa naguo. Ihinda-inĩ rĩu aikari aya nĩ mahoete thirikari ya kaunti kwambĩka tabarĩra ya waki wa barabara ũndũ ũmwe na gwĩkĩra matawa nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Tungependa backfilling ya hizi kware zote na barabara zitengenezwe vizuri ndio sisi watu wote wakae kwa amani. Kama majirani tumeona ya kwamba serikali itusaidie kulingana na county government. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.